kuthii na mbere na gutwandikira kiria gigukenagia na kiria ungienda gukorwo tugicenjia tugithii na mbere na gukungwira first anniversary. Ngai wa muoyo arokurathima. No tuthiete wega na turenda kuingira thiini wa ndereti itu ya cararuku angikorwo ni hindi wanyitanira na ithuĩ rũcinĩ rũrũ karibu sana thiini wa tabarĩra ya Rikiratha. Niĩ njĩtagwo Ndung'u wa Mbũrũ na gwitũ nĩ kũrĩa Karatina na Karatina ti ĩrĩa ya Nyĩrĩ, nĩ Karati ĩrĩa ĩkoragwo thiini wa gĩcigo mbunge kĩa Lari. Thiini wa studio twĩna mheshimiwa kuma kũrĩa mwena wa Bahati Kimani wa Ngũnjiri, twĩna Bwana Ragaro kuma kũrĩa Rũirũ na twĩna FG Mwathi kuma kũrĩa mwena wa Wangigĩ. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gukorwo murokete haha rucini thiini wa kiama kia Jubilee ni kwanjĩrĩirie thigithigi kuria mwena wa Kirinyaga tondu wa maundu maria marathie na mbere na thiku imwe tu thutha wa governor wa kuria Kirinyaga Anne Waiguru na murugamiriri wa atumia kana mubunge mutumia thiini wa kaunti iyo wa Ngui wa Ngirici gukanirira riu atongoria aya eri ni maratunganirie maitho kwa maitho mucemanio-ini uria munini wa mutongoria wa bururi arari ho. Haha niho Waiguru ararutire mukana akiuga ati we ti kiguoya na aria mekugeria gwikira utongoria wake mageca ni ekung'ethanira nao handu-ini hake nake wa Ngui wa Ngirici arakuga ati ndanaria ndeto ici na handu-ini hake arakorwo akiuga ati maria mari mbere yake ni gutwarithia Kirinyaga na mbere. Ni ararutire mukana kuri atongoria aria marageria gwikira utongoria wake igeca akienda nao mamenye ati utegutemwo ndugerekagwo ithanwa na memenyerere ati matikagwe irima riria marageria kumwenjera. Ketuigua horo ucio wega kuma kwe mwandiki witu kamwira tuwaririirie mashine ya matinga ambazo zitafanya kazi. Athikwe mwetu thutha wa gicanjama kiria giatumukire mwena wa Kirugu ya kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa gicunjĩ kia aikari ya gicigo kiu kugiriria governor wa Iguru na kumugiria kwariria muingi thiini wa mucemanio uria wekinyĩtio nĩ munini wa President William Ruto. Umuthi wa Iguru ni arutaire mukana mururu atongoria aria maramuthoria na kuga we ndarametigira. Ona thengia ya kuga ndekwaria cia uteti wa Iguru ni amurikire anini yake thiini wa kaunti iyo ukorwo ario maramwethera kirei no ahiuha kumaririkania memenyerere matikenjere irima meciritie niwe mekonina aciuna rukomo no kimenyi amenya oikiuno ni amu mundu mugi ndari mihere ohoro. Ni nderirwo ria ndareragwo ni mami kagotwe ka muci gatihakagwo ki gatihakagwo ageni maundu ma muci twaragia ki muci kana atia. Oigite we ndari na uthu na mundu na murerere wake ndarutirwo kuhakana macuru no atitirithia ati nowe governor wa kaunti ya Kirinyaga na ne ikarire gitina meri na ndekuguoyo hiyo kana kwenyenyo ni mundu ithia gore imeretie ki na nie ndi hau uria mauga niguo njikaga twerirwo tutigane na siasa na nie ni undu ni ndimarumireire oguo ndigikorwo ni ndireka siasa ihinda ria development. Mwenini wake munini wa mutongoria wa bururi ni oritie atongoria kaunti iyo matige kwaneka njaga ciao mbere ya muingi na ithenya-ini riu marumie kioneki kia itugenya cia president iria oigite ingikinyanira o atongoria manginyitana. Na wauliza viongozi wote, especially those of us who are in Jubilee, that we must with singular focus and determination work to achieve the manifesto of Jubilee, especially the big four that we have set for ourselves. Ariri atongoria matiganite megukindagira ritana ria Ruto murugamiriri wa atumia wa Ngui wa Ngirici urere cukirwo gututhura gicanjama kiu aitigithukania na uteti ucio na kumurika ciigie utungata kwi Wanjiku. Najua nimekuwa hapa tumeshikania na nyinyi, every development tumefanya, tumekuwa partners katika hii sub county na county ya Kirinyaga yote. Na pia ningependa kuwashukuru nyote kwa sababu wakati mlinichagua nilienda huko bunge na wamama wa bunge wote ambao wamechaguliwa kama members of parliament wakanipatia kiti kama chair lady wa Kenya Women in Parliament Association. Ningetaka kuanza kutoa ombi moja kwa viongozi wetu kabla tuongee hapa.
tupunguze siasa kiasi. Ama namna gani? Aruto oigete ni mararutithania wira hakuhi na bengi ya Afrika niguo kugacirithia safari ya waki wa demu iria kuhuthira shilingi bilioni 1.5. Mambo yetu ni mawili. Ya kwanza ni kuunganisha Kenya hii yote, tuondoe siasa ya kisirani na ukabila na siasa ya mgawanyiko. Ya pili ni siasa ya maendeleo ya kujenga taifa letu la Kenya. Sisi ushinda kwa deputy president. Tunampigia simu, hasemi hapana, anasema kuja omba kile unataka. Na nakwambia he does not lie. Agishaja kiu gigithie na mbere kumenerio ni atongoria matiganite. Ritana ria minister wa urimi Mwangi Kiunjuri akiaria mwena wa Nyeri aria atongoria matigio koroku wa itu cia ngathe ya iguru na mahingia mihitwa ya kuri ya Kenya mĩario ĩno ĩkinyitwo mbaru ni atongoria a gĩthĩinĩ wa kaunti ya Nyeri. Kwa hivyo mimi nataka tuunge mkono Uhuru Kenyatta, mwito wake ni moja peke yake. Ukifungua mdomo yako, fungua mdomo, elezea wa Kenya tutafanya nini. Sio kufungua mdomo kuanza kufuruga tena. Tunataka amani, kanisa inaomba na kuhubiri amani. Had those people not been discussing politics, they would have had an amazing event that would have been successful, would have been quiet. The deputy president would have launched the projects he was launching, and nobody would have had an issue. Aruto kumagaritio ni kiheri kia atongoria kuma kaunti ya Nyeri na icigo ingi cia bururi na kana ndugamano gatagate ka gavana wa iguru na murugamiriri wa atumia wa Ngereshi ni gukorwo gikinya muthia no twetereire twiyonere. Thigithigi ya siasa no iragithie na mbere kuria mwena wa Kirinyaga ta uguo rakiigua na uria turenda kwanje kurania haha ni atiriri kana kwi hindi tungihota gukorwo tuki separate kana tukieherania siasa na uthii wa na mbere tondu kuringana na uria kuria Kirinyaga kurakionekana ri atumia acio eri ni megukorwo making'ang'ana miaka ingi guka thengia ya gukorwo no gukire Jehova ikare na andu acio eri nigetha makorwo makiguana no turenda kuigua meciria maku muno inyue andu a Kirinyaga murona gugithia atia kuria county-ini yanyu ni ukuona ta gukorwo mugiteithikae kana ni ukuona ta siasa ici cigukorwo ikihotomia uthii wa na mbere tuhurire thimu kibugu mugwanja inya kibugu 2-1-2-4-5 kana 6 kana mugwanja kana kibugu mugwanja 3-5 mugwanja 8-8 mugwanja 6-6. Thigithigi ya siasa Kirinyaga ni anjiriria mwecimwa ukuona igithira na njira iriku agakorwo ginya mbere ya deputy president hindi ria athiete kuhingura mitaratara ya uthii wa na mbere no turona andu makihuhania ri thigithigi ya githemba giki iguthira atia ne tugere ure tira ithi maundu mamwe guthira ta twi siasa-ini na ndukauge ati gwi siasa ciokaga tigatuka ati ni cia 2022 tondu maturaga na siasa ona ria turario siasa no riu ningere it is too early gukorwo kwina haro cia muthemba ta ucio tondu ni twagire ku divide undu mwe tukaiguithania atiri gitio ni kindu kia bata muno makiria na choka tugithanirie wira to ucio urahingura gwa bana is it county government kana ni wa national government kana ni wao na raini ya wira wa women rep na kawira wake ni uriku nigetha mahote guteithia andu acio tondu haro icio cia koci kuori mwananchi wa kawaida no gucoka wikate no gucoka kumira ni undu woguo he maundu mekekaga wata ukorwo na mbeca nyingi muno makiria ukaingirira wira wa mundu uria ungi na ungiwingirira ri siasa no iguka tondu kuonania maybe ugorora wega hau gatagati-ini ri hena intention ya 2022 he mundu enda kuhura mundu uria ngundu wa 2022 no nyende kuhoya wananchi wenyewe haro cia kuganiriria tondu muteti ni njui uria guthiaga micemanio-ini mundu okahe mbeca andu maugiririe uri ungi nigetha atuike ni famous icio ti siasa cia gutuma tuike famous ti njega ona hanini na itirĩ gĩtũmi na hanini ngwĩciria andũ a Kirinyaga nĩ magĩrĩire gũcokia ngatho nĩ gũkorwo mena atongoria akonieria na nĩ andũ strong gũcokia ngatho makorwo mena atongoria ega mangĩhota kũmateithia no matonya mũtego-inĩ wa mbeca nigetha maugĩrĩrie mũndũ ũrĩa ũngĩ nake ũcio nake arakarire nake augĩrĩrie andũ arĩa angĩ mũthako ũcio wambĩrĩria wa siasa ri mwananchi mũmenye nĩ mũkũmĩra no menye Kirinyaga ri ti rĩu Kirinyaga ona radio-inĩ ona media-inĩ ungihigura rucini uguo siasa cia Kirinyaga ikoragwo cie mwaki muno ni andu makoragwo me very aggressive na siasa no tumuri for this time it is too early or tinirite mwaka umwe or even 1 year leka twabe tunyite maundu ma development ningire gwa andu acio ri tikuga ati ni ODM ati na Jubilee
kana Wiper ni andu akiama kimwe ni andu akiama kimwe ni magire ukorwo me hamwe no ningiri no hoe ona ukorwo cia maitå korwo twä nacio rä no ngari cia gå tå twara mbunge cia tå kinyia mbunge rä igacoka igathira tandå rä u rä nithamu discipline yagire kuo nä kĩama nä kĩagĩrĩire gũikaria andũ acio thĩ. It is the party kũmaikaria thĩ na gwĩka investigation what is going on nĩ kĩĩ kĩũru nĩgetha kĩama gĩkorwo gĩkĩhwip gũcokanĩrĩria andũ hamwe tandũ ũngĩrora constitution itũ rĩ nĩ ĩtĩkĩrĩte kũhwip mũndũ ũngĩkorwo wĩna mĩtugo ĩtarĩ kĩ especially kũ discipline mbere ya arĩa deputy ho rĩ ona president rĩ ho rĩ mĩtugo ĩyo ti mĩega ona hanini. Deputy President yego kacoke athi no nĩ mũgũtigwo na andũ arĩkũ nĩ mũgũtigwo na andũ acio no wĩke ciaca ciaku no wĩte andũ merwo kũmera no wonanie no rĩu yoka ũguo openly rĩ mekwambĩrĩria kwĩngĩjia andũ angĩ ona mataroĩ haro cia mũthemba ũcio matonye thĩinĩ na development nĩ kwambĩrĩria gwĩka atĩ nĩ kwambĩrĩria gũthũka. Mwathi haha kĩama kũringana na ũrĩa kĩama kĩa Jubilee gĩkoragwo gĩcetĩtwo up kana kuringana na uria twambe twitikanĩrie atiriri twaugire Jubilee ti kiama gutire kiama Kenya ona gutire kiama no kanu na ODM gutire kiama no kanu na ODM ni mageretie grassroots election matiekete elections gutiro nemwe ikite gicago thurano ciakinya haria mbere tukaruta maguru riu ri example no tugaga Jubilee kiama ri role yayo ri na uria ki constituted tha ici ri ni ukuona ta bangihota ku uguo mweshimwa arauga mahuip atongoria aya eri nigetha makorwo makiingira line-ini ya narrative iria haha tha ici ya tutigane na siasa tuthie na mbere twicirie horo wa maundu ma uthii wa na mbere ni ukuona ta kiama kia Jubilee gikuhota gwika uguo kana mekugeria gwika uguo ningi gutuika kwina maundu mangi maranjiriria kwiyumiria. Mwaka wa 2009 murata wakwa muno witagwo Professor PL Lumumba ni andikire kavuku keho kanini ukaniro wakona getagwo towards political hygiene na kavuku kau ni atuonagia muno ati bururi-ini wa Kenya tutire political hygiene maundu basic ma politics maundu very basic yona maundu ma kuheana gitio na all that ni kavuku ngiri recommend andu othe mathome ni kavuku kega muno it's very good insights to ne arora kuma 1963 uria tukite tukihura siasa itaratuteithia whatsoever na ni ici kuri yaku ni kana Jubilee no ihota gwika uguo no igenda gwitua expert wa Jubilee ni gukorwo ngihitia tondu na mundu wa Jubilee guku no jike observation ati kurora na maundu maria kiama kiure gia formirwo no ria gikoretwo gigithie na mbere no ria tariu mekire nyamu ya nomination no ria appeal cia handulirwo cia nomination igakinya nginya handu andu independent mararugama na magacinda mundu raheirwo kiria ticket ni Jubilee na andu othe marahe tariu tuge murata wako withika maramuhe kura ciothe makeheria mutumia wa Jubilee no makahe mutongoria wa bururi kura ciothe ni kuonania internally mechanism ri oria kiama gitagithiite kitharumirire mivango yothe mierekera yothe ya gutuika kiama official ri no hayekite atia automated digũcia mena hinya wa guhota gwika atia ku deal no horo cio na muthuru gito Kimani wa Ngũnjiri maita maingi haha ati miaka ni kinyite ya kwaria koguo riu ona bururi ni kinyite miaka 50 riu andu aitu tutangeja gwicirithia uria tugwika nigetha andu aria mararehe maundu ta macio tondu atongoria ni aingi twahenio na mbeca nigetha twanjie gwiciria ta andu amwe tugutura thigithigi-ini iyo tondu araheana mweno na akaheana mweno uyu tukahurana mwaka ugathi ugathira tutikarora kiria twagirirwo gwika. Jubilee ina maundu mana yagirirwo yugite ni gwika na ndaiguire mutongoria wa uria wa he kindu gitagwo na satene kiria giakuire kinyamu kiu gitagwo na mutongoria wayo ri ndakinyitania nake makinyitana guoko magigeithania ngwicio nake ndaiguire akiuga ona Orengo ni arugaga weekend ino ati ni marenda gu support pillars icio inya ri Kimani wa Ngũnjiri ri itingihoteka aikoni tukwenderea siasa cia muthemba na wanocio ni ndenda kwita wanocio wa kuganiriria ni ciana nicio ciuganagiriria andu agima matiuganagiriria tondu andu agima ri macokanagiria ciugo logical imugeka mwacina na debate ugo tura debate no kwajia kuhuyukanira ucio ni ciana ciekaga uguo Ragalo
waja na bejugi atiriri hauraga lota na ugondo ni kuona Jubilee gisurvive tondu agikorwo rango cia githemba giki cikwanjiriria Kirinyaga ri ino ni symptom ya thina munene munene thiini wa kiama kia Jubilee inyuĩ thiini wa ODM rango cia nyuitiri cia thira no kiama no kirioho ndenda kuheana congratulations nene muno kwi andu a Kirinyaga uria marekire niguo kwagiriire hindi ya guthurana maheirwo kindu gitagwo promises makironi ndaingira kwa mieri kadhaa kana matuko kadhaa ningwika no wanyita na andu matiriganagirwo nimetagirira thiku icio ri tuone kana kindu kiu ni gwikika guheana example hindi ya Kibaki tweritwo constitution iguthondekwo na thiku igana cia kinya twekire atia twanjirie riu kuga mbugo kubara na kunegena tondu thiku icio tuonire cigukana igithira koguo andu a Kirinyaga mena interest ya county yao tutikauga andu a Kirinyaga ni kurihwo marihitwo no ukore amwe ti kurihwo ndanakorwo ki muthako-ini uyu amwe ti kurihwo marihagwo amwe ni interest na kwenda kwao muno makona haha ni turarutithio wana twerirwo na gutirathi ura twerirwo koguo na marora kwina andu atatu haha governor athurwo ni county ngima senator athurwo ni county ngima women rep ni county ngima othe mena constituency imwe itagwo county gutire kindu ta women rep ni giti no onani no thi kwi women rep na ndeithie ndi mundurume wanyita koguo andu a Kirinyaga mona interest yao irathondekwo kana ingirorwo wega ni mutumia uyu tondu mutumia uyu ungi ni aremwo atumia ni igana ni eri either thi kwi mutumia ngirisi kana ikare kwi mutumia wa iguru marona mutumia ngirisi no ungi mateithia koguo what can they do ne mathie kwi mutumia uyu ungi atiso ni araruta iria o iria riake ni riathirire hindi ya campaign koguo reke mongerere rigi no nyende kuongerera ujugi atiriri I think for the first time ni ngorekana na muthuri murata wakwa tutingithondeka tugiririe mwaki twakiririe mwaki handu ha kuhujia thayo media no ihaha ri rono ni andu othe Kenya ngima na ria tombirie kuga ati hi mutumia uyu ena hinya ena iria no ena iria hau ni handu hamwe Kirinyaga ni nene yothe koguo nake uyu ungi nake auta ukorwo ari ona kuria nake ena hinya na riu ri mangiwa no kwambire gucindana hinya uguo ri ni ngugite mbere mundu ukomera no ni mwana inchi wa kawaida maundu mau ni mekwenda leadership ya kwaririria na ya kuonekana uri ningi it's too early na ni jui most of the time force of money ni rehaga siasa nyingi muno ground ona ni uraigua kiuga ha ona ni kwa keri githero ni mucagure gwakwe uyu ngwe mucagure ri uri ngiuka rucio aberie gwita matinga 10 magathondeka bara icio ciothe uyu angigamba tangita ndwikuaya uyu ungigwa bwira ngikorwa nayo ku ebunene muno makiria tandu structure na wira wake uria hetwo ri no obakamo niki ni besha you see koguo ri nitukwenda kumahe message ya kumacokaniriria na njoke njuge uria uga kiama ri na nima na ni turajuga koguo ni ndurite kanu miaka mingi muno makiria ciama citũ itire structure at all gutiri na gutiri ucwe yes na gutiri kindu kibata ta gukorwo kwina structure cia ciama riu ni ndi mujibu wa bahati guthurwo uguo ni kuga nduri na mwihoko na kiama kia Jubilee no tikwa ndi na mwihoko ndikwa ndauga atiriri structure tikuga ndi na mwihoko ndakwira na ngwenda kuhe mwana mwega muno ndi mujibu wa bahati constituency uria twakoragwo twikanu ndoya andu kuma sublocation mutumia wa mboga wao ni chairman ni chairlady no ingirika switch uguo juge ni delegate tugacemania rucio cia ward ka sublocation we are meeting na magoko the leo ni de mujibu wa bahati I don't know who are in the Jubilee join jumla idwo the Jubilee no structure deho ya kugatiriri wardinari no mutongoria na de mujumbe hakuna ati wardina no mutongoria wa Jubilee sublocation ino delegate yoka 2020 kuligana na structure ya iho tutiri na nyamu ne abata motoni wekagira discipline tarona constituency gwituri kwiko kwina kaundu gatarathi wega tari uri kwina maundu maingi kuri andu mareto maraya andu besha na thimu uru muno makiria mareto confirm maraya besha uru muno na thimu you see kiama kihori it is easy
kiama ko identify na guikaria andu acio na cibu makaria cibu akiaria ri hena structure yake amako nimekuota kwaria magekate magathondeka horo ucio but no all the parties we don't have structure and it is very sad up to now na nikiona andu makirwa tari wogithio ngono no tana guko ni mwena wa Nyanza ukaigua ria kwagwetwo kiama andu makaumira mataramenya kana ni ari kuharwe gekate masema ni meri bare kabiri Jubilee the same waigua tene kindu kina handu kwa thio o mundu munene okane kwa gutukana we chairman na gutiri kindu takeu I think we need to strengthen our party ta South Africa ore hana ate kiama no kire heo na muthini na atuke president no kire president today we toria Zuma rekwo riu ni uyite no geka ABCD na ito suspend that is the strength of the party na no elute mundu muthini from nowhere to somewhere na egotwe mundu no riu uko ata makuvuri makuvuri agakinya atuke president ko no mheshimiwa nake muthungu akiuga atiriri he who pays the piper calls the tune ule no uguo no hari ni nguga atiriri no uguo you call the tune but you see the end of the day the problem si wakuneka ku theini iri ni undu wa mbeca na kiri ire ikaraga igikagate no igatuthuka ikaraga igicemukaga nyitirira ro uguo twe thimo Kameme TV hello egura ana tero sine romo de mwega muno rocine ruru no wakinya tumake register ni reule ibenia mwavi ndagitheka anaga ora mwesimia akimani wangu hizi ndagitheka my brother ana reule abere kembe pikira Kameme TV happy birthday thank you muno na ngine kumetwara haraiwe kora sio mwako wa mtu kijeka haule ne ngai togo ya haraiwe neguo reule ya iforo wa kure kire ngaju ya tiriri tigo magiri go koro mando se mukura na mara ho ta ki uteti tigo kwa ile ora algo na kuruta ira na binsi yake mateko ora ni ala to yo kale okoro ni ando se makame na no mego dura koro ka taka koro titere re ma koro ma ke muheria ni da punya koro titere re igino mo ko ga pana kanore mara kieta aikara garo gare na kyo gwara gati mara kire ga kuma de ya tire ando mai kara ga makame ya bina ya maga to leka okera kuma ne ya toro na ke korono ya koronera kai la to kyo bire rio ani ke ro ya la patara kurutar hemu fa kore fa gite ne ya u tere na ke da ke na kyo bire rio ogo ni mati ke kuma ne ya kire na ne mal tere ra andi to na ka to tu thengio muno ngura ni ndu wa gutuhurira thimu gia na muthenya mwega tuwe thimu ingi hello good morning Rikiratha good morning Joe Mondia oro wa roiro roiro ni ko ya ni ko horeru na tunalai mwingi giviria atongoria cio mambiririo na mwezi mwanyi wa gudiri twagithika ucoke ugithirie FG mundu gwitwo mwathi na murata wakwa muno munene ngendete muno witagwo Ragaro na ndimwitaga mweciwa tondu ni mweciwa ndagithika muno andu ngiri kenda ti andu eri niye kuga atiriri mundu gwitwo Nguru uhoro uria wario ni mweciwa kimani wa gudiri wira iki igiucokia na kindu mweri wa keri racia mweri wa keri na wa gatatu andu a Jubilee kana aria matongoragia Jubilee ndeho ni twetirwo na gutuka ni guthurano andu acio ti guthurwo mathurirwo buru na ndero gwita gwitigira moro tirwo ni MP aria mari ho tondu na ndara marugamaga MP na MP aria marugamaga ona matiaheirwo chance tondu uria meciritie tiguo gwathire meciragia ni makona certificate cia Jubilee no gutiagithire gutondu wa kuna wethuire andu aria akiendaga twerirwo atirire mundu gwitwo Nguru atio ni itari ya kiama kia Jubilee ya cagurwo wona maundu macio marikia guthira ni tugwika githurano na githurano ni getha kiama kirũgamio nginya twambĩrĩrie grassroots tondũ ũgwitũ bodi ya biacara tumenye ni atuguthura no tutikorotero andu ta mundu gwitwo tujunia heirwo wira ona tumenya Jubilee ruikarite atia no building tuonaga haya twakinya panda Jubilee House Jubilee atiriri na ni kucokera ringi andu a Jubilee matongoretio ni munene witu Uhuru Muigai wa Kenyatta ni macoke macinani kwaga uguo Nguru ino ni ngari turahakire rangi wa ngiri na redi tukinya 2022 makao makarigi toro ino ni ngari ikoragwo rimwe kindu kiria mekaga no gucenjia macenjanagia maturaiba
na magateje no athi no ari amwe ngai no agiteje ni kono no juri ona mundu we kono no juri ha akirinya ugorori mugithi muthenya wa na ndio gira gwathie tiki kana ki tondu riri buru na ngugo ugo ya jokire saragaro ai kondo ka buru we buru ni radeithia na ndocio mathurirwo ni mundu mure ni mekaga uru muno na nikiona kwina bara kirinya tondu ndocio ri tikuire na maraidana waiguru nyaro rio kinacho mundu to agirite ndungimwa na mairo andu acio the mathurĩtwo ni andu akaunti oguraga arwa kuko maikareze mabage na kiama kia Jubilee mutuonie wantu igirire ngari tutaramya kwa tugacukira mundu gwito mwetinwa kimani naguo ha muturorere wega muno tondu ngari twigirire tutimene atugacukira pagani kana tugacukira kasarani kana turorete ku ndamuthaitha cokai magomano-inĩ tuthurane grassroots tugĩe na mĩriki ama gĩtuĩke nĩ kĩama no Odo ucio tukawekera mukonda na njira nene muno kana tiguo mwicigua exactly aya ketue thimu ingi Rikiratha good morning na Jo Mudia ni ngatho muno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ gĩa na mũthenya mwega mũno Sami boyo watia gũtirĩ na ũru na hanini baba ũrĩ oguo oyo kĩari wa Naivasha baba kĩo kuo baba nĩ maũndũ kĩai wa Naivasha nĩ ngatho mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ rũcinĩ watire bũrũri nyate ndimucokerie ngatho nĩ ũndũ wa kũnina moko mũno nĩ kĩama kĩnene mũno atatĩa kũnina moko wa kanene TV-inĩ rĩngĩ tũtikia hau kĩnene mũno nĩguo kĩngĩkangĩrwo wa mũndũ kara nĩguo no pun intended kĩhonia kĩa andũ a Kĩrĩnyaga nĩo mena kĩo na nĩ kuga ta ũrĩa Mheshimiwa Mwangi gũtuĩte akiuga hau kabere atĩ no ũkorirwo he mũndũ ũmwe kwanja kana rĩngĩ arenda gĩturwa kĩa mũndũ fulani na koma nĩ wega rĩngĩ hihi amũgũkĩrie kwĩrunishamani-inĩ mĩnene ta ĩyo ĩgwo kuone nginya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩgetha 2022 bũrũri mũndũ ũyũ agakorwo na kamweke kega ga kuoya gĩturwa kĩa mũndũ fulani endaga gũthũkĩria nĩ ũndũ wa hĩndĩ ya 2022 bũrũri njoke njĩre andũ a Kĩrĩnyaga atĩrĩrĩ nĩ ihinda rĩao kuga matigwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ ateti andũ-inĩ a kũhũthĩrwo nĩ ateti moe kahinda kau kwĩra ateti mahingie irĩkanĩro iria marĩkanĩire na ũrĩa mamahoya kura kũrĩa macinani ngũrũ tondũ kũrũtĩkanĩrwo nĩ ateti gũkũ macinani na ndĩka ya mũico nĩguo tũthiaga kũrũgarũgana gũkũ gatũturaga matiĩkire thũmũna matiĩkire thukuru matiagothĩtie bara ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ ngũrũ kana nĩ ihinda rĩa andũ a Kĩrĩnyaga ngũrũ kwĩra kũhũthĩrwo nĩ ateti Joke ngirĩkia nginya atĩrĩrĩ let me all Kameme fraternity birthday I mean birthday njega tũgĩkũngũĩra mwaka ũmwe wa Kameme TV na twĩmacambĩki mũrakarita Naivasha mũthikĩrie nacio njega hamwe tũtikĩenyi ũrĩa ũmwe aya nĩ ngatho mũno kĩai na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa birthday wishes na ũgĩe na mũthenya mwega mũno wĩna umithio tuoe thimũ ĩngĩ ĩmwe ya mũthia Kameme TV good morning halo bwana Mburu ũhoro waku Mũnyĩrĩ wa Mbarire nĩ thengio mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ rũcinĩ twageithĩka nĩ wega binyũka kenĩ thigoro ya Kĩrĩnyaga-rĩ nĩ mahĩtia maingĩ mũno atongoria tũrahete gĩtĩo ona thikũ ingĩ cigana ũna manjia kuganĩrĩria ningĩ nĩ wega ona ĩkorwo mũteti no aigua ng'ania nĩ ũgona ti wega mũno gũcokanĩria kwanza kũrĩ mũtongoria kũu nĩgũtaga mandĩko tondũ mũhunjia roga ũrĩa mwega mandĩko mũiga atĩ icokia ihoreri nĩninaga marakara mũno mũno ona ateti mathũkagia bũrũri tondũ wa kũgĩtaitana ũrauga ona ũkauga nĩgetha mũcindane atĩ nginya ũrĩa ũrĩhota ũngĩ no kwĩragwo gĩtĩo nĩ kĩndũ kĩa bata mũno tondũ nĩgĩtũraga nĩguo ũndũ ũngĩ nĩ ũhoro wa ciama citũ nĩkuonekaga kaimahĩnda mũno gũka macinani gũtirĩ mũndũ ũragweta Jubilee na rĩrĩa mareka kampeni inatũmani wa gũthiĩ mwena arĩa angĩ ũrakora gũkũ Jubilee tũkorwo ciarĩ gũkũ wa Jubilee na matani makanyitwo gũkũ no wakora raithi gũtirĩ mũndũ ũrathi ũhoro wa kĩama no menye rĩrĩa kĩama gĩko kĩnainia nginya macinani no gũkĩgĩtwara nginya gĩthono kĩrĩa kĩngĩ nĩguo rĩu nĩnjuge no matũmĩre strategy ingĩ nĩgetha okorwo nĩ kĩama ta gĩkũ kĩa Jubilee gĩtũre no maga gwĩka ũguo woka ningĩ mũrurumo ũngĩ wakora atĩ gũtikarĩa kĩama kĩu gĩkarũgama thĩinĩ wa bũrũri na tũtikũthomwo tũkũra president okorwo nĩ Uhuru Mũigai wa Kenyatta ona rĩrĩa arimwo nĩ gĩtamu yake ya mĩaka ĩtano yathira ũrĩa gũtiga Jubilee ũkorwo strong bado nĩgetha tũhote wa kĩama kĩmwe kĩngĩhota gũtongoria bũrũri mahinda maraihu
Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ mũndũ gwĩtwo Mũnyĩrĩ na ũgĩe na mũthenya mwega mũno wĩna umithio. Ona nyĩmbe ni tomũrathime. Asante sana. Thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2-1-2-5 kana 3 kana mũgwanja kana kĩbũgũ mũgwanja 3-5 mũgwanja 8-8 mũgwanja 6-6. Opposition is very important. Thĩinĩ wa ũtongoria o wothe. Tondũ nĩ omekaga checks and balances. Rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo Waigũrũ rĩ mũndũ angĩkorwo wangĩrĩci nĩ atuĩte we egũkorwo opposition ya Waigũrũ rĩ mahĩtia meha. In fact gũtirĩ bũrũri ũngĩthiĩ na mbere ũtarĩ na mũndũ ra question maũndũ marĩa marekĩka. Na ngwĩciria hĩndĩ ya campaign nĩ twarĩ nawe haha na ngĩkwĩra thĩna ũrĩa twĩ naguo mũnene mũno wa thirikari cia counties nĩ gũtuĩka gũtirĩ county ona ĩmwe ina opposition. To ciakorwo nĩ cia mwena wa Western ciothe nĩ either nĩ ANC no anga Nairobi. Ona Nairobi hatirĩ tondũ nĩ maro varaido nĩ thirikari na whatever. Nĩ tondũ Jubilee nĩ kĩna hinya mũno. Ikarehe thĩna wa kũhotomia. Na nĩ mũguo igagucia Nairobi no kwĩna opposition. Ici ciothe itirĩ. Which means governor nĩ kĩroni magavana acio angĩ ahinda rĩu rĩngĩ matina perform wega tondũ matirĩ na mũndũ wa kũmoria kĩũria no mwe. Na ngwĩciria hi Ngai atũteithie tũgĩthiĩ na mbere tũcarie ũrĩa kũrĩkoragwo na opposition thirikari-inĩ. Thĩna wakwa no ũyũ no atuĩke nĩwe ũramũ mark time na wĩra ũcio nĩ wa senator no akorwo nĩ ũramũ mark time governor no nĩ agĩrĩirwo gũtũmĩra decorum ĩkorwo na opposition ĩna gĩtĩo tondũ is a fight of ideas ti ũhoro wa niĩ ndĩna mbeca nyingĩ kana niĩ ndĩna hinya gũkĩra tũtingĩthiĩ gũtuĩka tũrwage ngundi. Na rĩu nĩ twaria ũhoro wĩgiĩ opposition ĩrĩ nake mũtongoria wa kĩama kĩa ANC mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi rĩu nĩ eheranĩtie na handshake kana mĩario ya mũrunawe wa Ford Kenya Moses Wetangula mũthenya wa ira kana mũthenya wa iyo ya kũnina thiriti yake na NASA ũndũ ũmwe na Raila Odinga. Kũringana na Mudavadi bũrũri ũbatairio nĩ ndereti ya hamwe ĩrĩa ĩramũkuruhania we Wetangula na Kalonzo Musyoka itemi-inĩ rĩa gũthara bũrũri kumana na ũkabira. Gĩtugo ũhoro ũcio wega kuma kwĩ Mwaura wa Ndung'u tũcoke twarĩrĩrie. Ona mweri ũmwe ũtainĩkĩrĩire kuma metĩkanĩria kũnyitanĩra gũthondeka kĩama kĩmwe rũgũrũ rwa bũrũri. Rĩu kĩhiko kĩa Musalia Mudavadi na Moses Wetangula nĩkĩronekana kwaga mũthingi thutha wa Musalia gwĩthemana na Moses Wetangula mĩario-inĩ yake mũthenya wa ira ya kuga thiriti yake na Raila Odinga nĩ thiru. Hakuna chama chochote ambacho kimesema kimejiondoa katika mrengo wa NASA. Basi NASA iko. Kwa sababu kulingana na ile agreement tulipeana kwa Registrar of Political Parties, vyama tatu tanzi vikijiondoa ndio sasa NASA inakufa. Musalia Mudavadi akionekana kugukwo mĩario yake hau kabere kũrĩa augĩte kũngĩha makĩria ngwatanĩro-inĩ ya NASA mũndũ no erigie rĩu akiuga we abatairio nĩ ndereti ya kũnyitithania ndũrĩrĩ ciothe cia bũrũri. Tunataka majadiliano yoyote ya kitaifa yawe na msingi ambao mmoja wetu, mimi nikiwa mgonjwa ama wewe ukiwa mgonjwa, yale majadiliano hayakufi ama hayasimamishwi, lakini yanaendelea kwa sababu tumeweka msingi sawa. Muthenya wa ira Wetangula nĩ aranĩrire kĩng'ang'a-inĩ atĩ ndegweterera Raila Odinga amumania harĩa amũtigiria mbunge ya kĩama gĩkĩ kĩa ODM mamũhũrũra madaraka ta mũtongoria wa arĩa anini Senate. Mambo ya Raila sasa iwe historia na funzo kwetu. We cannot continue to live in pretense. We need to hit the nail on the top. Mkikaa vile mnakaa tena, shauri yenu mambo itaharibika tena huko mbele. Na macio magithiaga na mbere ambunge gĩcigo-inĩ gĩkĩ matongoretio nĩ mũmbunge wa Navakolo Emmanuel Wangwae nĩ mokĩrĩire minister wa ũtambũrũkia wa mahinya Eugene Wamalwa na speaker wa Senate Ken Lusaka arĩa kũringana nao nĩ makoretwo makinyũrũria ũrũmwe wa rũrĩrĩ rũrũ rwa Baruhia. Speaker wa Senate Lusaka halafu waziri Eugene Wamalwa wanasema hiyo umoja wa Waluhya hiyo ni upuzi. Wangapi wanasupport hao? Wakubali sisi tuungane. Gukorwo Moses Wetangula nĩ onanĩtie wendi wa gũthimana hinya na Musalia Mudavadi 2022 kwa gũthingithia ũnyitanĩri wao wa gũthondeka kĩama kĩmwe rĩrĩa Stephen Kalonzo Musyoka atanyĩtwo kũhe kĩama gĩake kĩa Wiper riri mwerũ wa One Kenya Movement othe marorereirie maitho 2022. Ngiribotera Kameme TV nĩ njĩtagwo Mwaura
wa Ndung'u. Kuringana na Mudavadi ungiruta mundu ngoro no mutigerie hakiri no mutigerie nda ni agirire gukorwo agithie na mbere na guikara muoyo we ureciria atia ni ukuona ucio tari horo wama kana ni kwihenia mundu gwitwo Mudavadi arehenia namba ni kibugu 7 kibugu 2-1-2-5 kana 6 kana 7 kana kibugu 7-3-5 7-8-8 7-6-3 ragalo ma DVD ni kwihenia arehenia eno ni siasa irathako na mundu gwitwo Wetangula kumeherio giti-ini kia Senate kia minority na no menya giti kiu iko na package na maundu maingi ina ngari ya thirikari musara mwega indo ta icio riu gwituika riu ni senator to uyu ungi koguo na package yake igithie ginya bodyguard muikiri diuso anyita na kihererio wabici bunge thiini na riu onene ore ari naguo ta principle no me principle ni mundu munene uituika ni principle utari na portfolio anyita riu ni aronire ethe uria ekuma kiama na ni wore ruta NASA tondu ni anyitanire na Ruto ri arariganirwo Ruto ni wa Jubilee na Raila ageithanitie na Jubilee in a way Raila ona makiaria ha mararia kiria ginya Ruto oe we aragera murango wa thutha aenda guthi kunyitithania kiama giake na kia Ruto kiria itaramenya ni kiriku tondu ni agitumire ma MP make kwa Ruto iria uria ingiuga Wetangula ni akoo very careful ahota gukorwo araruma muno ikamuita no anyita no age gite gia senator na age kia governor na age president we uri na mwihoko agikorwo Raila ni yeheririe kuma kwi ngwataniro ino yetagwo NASA thutha wa riu iretwo handshake riu ekengwire Raila ndeheretie NASA Raila ni we leader of NASA na weta leader uthi okaria na leader ucio ungi guku ri twina mundu witwo president Uhuru niguo athie kwaraniria na president abaugithie don't keep a brother hanging don't keep a brother hanging reke ngure no menya kirega to bakugeithie ndakwira twina mundu hena mundu reto president agiuma guku athie kwaria na president wa Korea tutiugaga athie tutadiscussite kiria arathi kuga tondu already mandate mundu ucio ni ahetwo ya guthi ku represent bururi koguo mandate ya NASA yaheirwo mundu gwitwo Raila ya guthi ku represent interest ya NASA iria toigire inke kiria tukiheana kindu gitagwo blueprint ito koguo what is happening maikarathe makioya blueprint ino neno makidiscuss magiokana issues akuhi nyanya iria iratuma Kenya gukona kwina gathina magisaini marieri othe makitagwo his excellency in a portfolio taiganaine magisaina aya maroiga atiriri matireganite na kwaraniria no matiekirwo atia matia includirwo riu thina ri Wetangula ri kiria arageria ni akuremwo Mudavadi ni ororete na akona nima haha ndahota kwaria njage gite 2022 na ni no njari ha TV ni Raila na Uhuru kugeithania iyo ni 22 formed haha koguo haha he mundu gwitwo Kalonzo akirite ginya riu ndangegeria kuhura to ni aramenya either ni akorwo aharumite haria akirite to ni araririo horo wa combination ni araria horo wa combination kumarehe hamwe nigetha maget mathie mwena umwe no ndangika uria Wetangula areka ate kuoya andu ikamba mathi mone Ruto marathi kuona Ruto na Ruto Jubilee muthurio bona mweshimiwa ni aratuhenia agitwira NASA no ituire agikorwo ODM uri hana mundu gwitwo Raila Odinga riu ndahana tara concentrate few na ngwataniro ino igwitwo NASA riu ara concentrate na ngwataniro yake na mutongoria wa bururi ri na ni common knowledge ati thiini wa ngwataniro ino ya NASA kiama kiria gikoragwo kinyitite kiria gikoragwo kinyitiriire ngwataniro ni ODM ri ngwataniro ya NASA ni ituire well let me say my friend here kiugwa that the president na Raila there are two principles na mathire gusainanira on the same equal capacity. That is wrong. It is not true. Only president no ni Raila
na Raila okana kiama giake, and he is a good leader of the party. Koguo okaga gusainanira maiguithanirio motongoria wa bũrũri, not at the same principles. No. Au ni twetekani uguo. Only president Muthure no ni mundu nake very strong in his party. Otongo rauga ati nioka ekiama-ini kia NASA, which is very good. Na no njiruge ati ni wega tondu bũrũri no twĩkĩte stable na tukahota gukorwo twina chance ya kuruta ngamĩra ma meo tondu na inegene ri ni wega karimbo kainaka ati ukiwa ndani wapiga kelele, ukiwa nje wapiga kelele, ukarigwo ri weri ukirimwe no ri kumie na yothe no kelele. Riu ri Raila ni principle, ni mundu wina principle cia keheke ya makeke kia NASA, but tutikariga no tugicoka history na ingo ciothe ni ngwenda gutara andu tugicagura andu tugathi history ni ya mundu hanini totori wona andu akwa magucagurite. You know, they must go in your history. Niki utwikire angibaka wi mujaruo ndugitwikirwo wi mukabira no kuri andu naigu mahura thimu hana ni gikuma kauga they like you so much no do aro wikitete to mena track record yaku. Raila ri track record yake na ni wikaine siasa ciake na Raila ni ari grassroots ciake na tari wona ngithi western ri Raila na andu western ona na ithu ngithi western ri Jubilee twina andu western na no ngura kaingi buru na ngacokera haha ta one njui wei watoko takinyitie miaka iyo kuma 1963 western ndire yahura kura as a block, ndire yahura kura ta block inyitanite oguo. Gitumi gikoragwo geria ki? Gitumi ni riri memo ganyu kwao thiini mwingi muno kuri Bukusu, kuri Ateso, kuri Atriki, kuri Maragori. Rimwe ri no mateithike ni gukorwo marathi na clannism iyo na rimwe no marusi. Ta wingo yake bakiri ni mateithikire muno. Mari na minister 11 thirikari yake baki 11 ta mahayagwo na kiama magacoka makaheo na clan. So they had na namba yao ya kurenda kinyiti uguo no mari na minister 11 na PS na kini mateithikire muno. No riu yoka iyo ni kuma benefit. No riu yoka ati urumwe rore marageria kuga macokanirire ati makome kindu kimwe. It is not possible. Munene wa Kotu athiuruka agitesti mai kundu guothe akiuga nani ataokoa Kenya, nani ataokoa Kenya, na tumuonagira 18 ageragia guthima one kana hi no hote kugea na chance ya kurugama president akiremwo ageguthoka agithie ku akiuga na gucokaniria andu ambaruya othe makrome hamwe na makiuga Mudavadi no kwa wiki spokesman wao yathire ku ndiakinyire makinya meri tatu kangite na tathirite. Let me tell you, Raila Odinga newe siasa na newe siasa ciake kuri ikoragwo ire na ni ari andu ake tondu wona ta kuu ri ni urakora ati ena andu tiga NASA a ODM acagure ta MPs ta governor na ODM Mudavadi ri ugorora nginya gwake ri andu ari na oku na MP ari na oku na ni ku ground yake ri na igana oke kwa murato witu senator yake ni ati ene senator ri oke kwa senator senator Bungomari I call he is that powerful ya gutwara andu hamwe manyitane na ari angiri ena itishigana kutu na itishigana botika deki ena itishigana na ila tu wake wanya do correct my brother tondu I'm senior na uko ni makiri maha mangira uga my senior riu na uga my senior you get it ugo uga ati weta neratumite MP yake kana andu ake mathi kwirutori. It's just a survival of politics, my brother. It's just a survival. Ogonaja na aluda mweno uyu uri to gethi wethe njire ngi wone kana ni ugwekate njira ni nyingi cia gwekate it's not bad. Na second ni tutige kweta uri ona no tunyitane ta Gikuyu abunge igana maiganona tuthie kwirira. We can go there and talk. Na ngene mathiaga na makaria ona kuria mari gwake muci na makaria na Moses kuria makaria. It is not bad because I don't know whether maretha alignment ya hari hangiri he gukate na andu acio ri o mahoyagire tandu Mudavadi weta na Kalonzo ni mekwenda mahoya because they are orphans for now. Umuthe ni orphans mati kuria mari seke ninge nike juga tekio kimwe no nyende kubudithia andu aitu muno
mwathina ni uyu gwe ona yo ikarite ko na ikuchagoro nginya ni gikuyu ithuĩ tũtithia ciaca-inĩ kuga ithuĩ gĩkũyũ uge ithuĩ tũtirĩ ithuĩ gĩkũyũ rĩu andũ mambĩrĩria atĩ ithuĩ ikamba ithuĩ andũ ithuĩ mbaluya it will not take you in a tandũ gũtirĩ mũndũ ũngĩcagũrwo gũtuĩka president nĩ ũndũ wake mũgĩkũyũ you see it is not possible no makocagũrwo nĩ bũrũri wothe wĩkĩ wĩ hamwe Mwathimo maintainite NASA yaku ire mweri kenda mweri we nana na evidence iho ni ukuigua mweri kenda mweri we nana tondu yari ngari ya gutwara mutongoria wao presidency kuma hindi yo ri micamanio yothe ria ikitwo na u correct iko ni ukuona mbica na emwe wone micamanio yothe rakorwo ya ODM to ni orange thutha ucio uria gwekiragwo mavendera marangi mangi gutiari ugiuka igiconfirmwo meciria makwa mweri 30 hindi ria mutongoria wa watuikire niwo gwika atia gukwapishwo gutiari na mundu wa kiama kingi ona umwe mari odu othe ya ODM na micemanio yothe ikoretwo ya ODM ukaigua no yathii gucera mucemanio wake wa Wiper ndathite mucemanio wa Wiper mutongoria ucio na ngwiciria ni plan cia ni plan ndito na nikio ngwiciria waigua Mudavadi akiririkania andu ati ni twandikanire MOU na tugithie tukimikira ki kwa registrar of society koguo kiu no gitigarite ati gutuika hena ngirimiti ikuria kwa registrar of society no ndura maundu mothe ona we ndigwiciria ni wiriga kuigua ona mugathe Raila Odinga akigweta even once NASA atigire mwaka ucio rathirire riu ona ndagwetaga ciama oiga nie tondu nioi ena support ena authority na nioi ona agithie Western umuthi uyu na ni gwera challenge anyone Raila Odinga agithie Western rucio anywhere ni agukona andu aingi gukira Mudavadi na Wetangura combined angithi Kandui Stadium nikurikana 2 weeks ago nigire maguthie Kandui Stadium makona mother of all particular meeting nikurikana mucio ndo atekire place tone meri on the ground mota gwikwa atia guconorithio moire makari magithie o town magikiria etagwa atia road show ungikorwo mutongoria wa ndu coketie ni guthie road show ni agwika atia ni ya advertise kindu kieru ya advertise kindu kiho kana guthie na road show nigetha muthie mucamanie Kandui Stadium andu moke umuthi uyu I want to challenge them mangithi Kandui meke mucamanio haha na Raila ni agukona andu aingi which means NASA ni thiru na yathirie mweri kenda rukira tuli na kioneki ni ODM na njugio na gatariro na njero ya uhuru kuri andu aingi muno mari na doubt na meciria maraira muthenya uria manyitania guoko na ndi umwe wao no ndajia gwiciria different to uria Kimani wa Ngũnjiro igaga we miaka ria kinyetie ni akwaria horo wa ma na ndamuhoera muno Ngai amuteithie miario araithia etuike ni ma to maundu ma siasa kana maundu make mothe ma maisha-ini to ni turona athuri a miaka 83 mararwira na ciana ciao indo ni mundu rakua riu ri ni acokete miario yake ndari aracenjia even now up to now ona Twitter yake iyo ni arandikire aroiga andu matige thigithigi nyingi na inegene ringi ria siasa inde ria siasa ni ithiru Raila Odinga ni ihinda ria gwaka bururi uyu ni ndaigua ngoro yakwa yahorera muno ndona riu ri Ngai twamundautaga no mundu ni mwikwa atia ni agarukite completely ona ria ya potire ni erire uretagwo Muguna na andu ni matikire rongri no ndo wa subsession ya gwiciragia rira ii uguo mwathia rauga I think after research ya kona guthikiriria wega ri ni erire Miguna ciugo cia bata muno makiria tandu amwirire ni uguteithio eka uria sheria yagirire arabuteithie kuma haro akenega koguo ri as what is saying is reform leader ena direction yingi Ngai ni amuhutetie na Ngai ni amuhutetie ndo kumuhera muno akorwo hano uguo Ragaro turoria atiriri umuthe ndera turikia ndereti ino umuthe turoria atiriri ni undu uriku ugukenetie no gakorakararia wa Kameme TV na ucoke woi kanya kau o to wish happy birthday kamera namba emwe haha nĩngwenda kuga
happy birthday to Kameme na happy birthday kuri aria othe makomanyitireire Kameme me eroreri a Kameme TV na aria mathikagiriria Kameme radio. Ni ndi umwe wa member wa Kameme na nĩngwenda kwĩra andũ othe a Kenya nginya mũhĩrĩga witũ njaruo agĩrĩa maiguaga Gĩkũyũ hanini nĩ tũkũmerengera mũtonyi magatiuni Kameme kana tũkona Kameme luo. I'm very serious. Nĩguo tukoragwo na program ĩmwe twanjĩrĩrie na program ĩmwe ya Kĩnjaruo ũkona 1 hour kana 2 hours ya gwĩkĩra marwĩmbo ma Kĩnjaruo na kwaria Kĩnjaruo tugĩũkaga kuoya station ya Kĩnjaruo Kameme-inĩ na hau niho handakaragia tondu gũtirĩ station yũĩkaine ya Gĩkabira ndirauga na ũru Gĩkabira tondu thikicu ngiuga Gĩkabira andũ mambaga gũkũra maitho. Gũtirĩ station ya Gĩkabira ĩhotete kuoya kabira ĩngĩ ĩkame internalize. No ũndũ wa kerĩ na wa mũico nĩngwenda Kameme inyuĩ haha mwĩte mũgathe na mũnene witũ Raila yoke ikare haha na no nyende gũikara nake ũguo njikarĩte na Wangũ Nditimurano na mwathi mũno Karaira oke haha arie Gĩkũyũ hanini na arĩrie Agĩkũyũ na mere atĩ no akene mũno athiĩte Gĩkũyũ kũrĩa Kĩambu na kũu kũngĩ manyitanĩte na Uhuru mageithanie maita ngiri ĩmwe magĩthiaga taũni icio nĩgetha ngeithie no ĩke atĩa ĩnyite thiga na no nyende ũkonde hau. Thengio mũno Ragaro. Statement yaku ya kĩrĩa ya happy birthday kwĩ station ya Kameme na mwĩroreri wothe harĩa Kameme. Well, station ya Kameme kwanja nyambe njokie ngatho mũno makĩria nĩ gũkorwo atĩ pongezi mwaka ũcio mũkoretwo mwĩho nĩ mwĩkĩte a lot of civic education na nĩ mũtonyetie maundu maingi muno mandu kumenya bururi uri ohana siasa urimi ono horo wa ngai maundu maingi muno mutonyetie thiini makamenyekana muno makeria na ndi na giteo ngio tandu ndiri umwe wa Kameme ni tandu tau nyumire rucine kuma rucine guka kuma na ikuru guka gukuri ni kwenda Kameme na ni kwenda tandu ni ndamya ni rakinyira ki ni rakinyira andu aingi muno makeria koguo maundu maingi maria mwikite wega no hari umwe mwikite uru wana ikuru ni de shabiki wa Kameme na de mundu wa Kameme no ngithimisha mani yakwa ndionaga reporter wa Kameme ngedia bururi na ngeariria andu aitu ore munyendete gukumukajitaga o yo popularity ni ojegire kuone nao na reporters ya new ground but I don't see your reporters maundu maingi muno maria mega magire na nege neta aidene na muno makiria ni undu uhoro ucio na ko mutie na mbeca cia kwandika muhe mundu nyindi mwandikire ni a reporter because maundu matwenda ni information ya grassroots jugire tuge happy birthday tatu woro wa bebe woro wa ki woro wa fataraitha we need somebody around milateti na kunyita report ile ko uga happy birthday FG ni mwako mwathi guthira kuma Kameme ajia na happy birthday andu othe a Kameme producers everyone we Media Max na jugio ni ngoretwo ndi mutabania maundu ma siasa miaka hakuhi 12 na mwaka uyu mwa Kameme gucie niguo menyekete muno kuni kuonania he undu urathi na mbere mwega andu ni uguo muheshimiwa Riga ni ratara andu na thuthie na mbere guthikiriria na muthie na mbere gu support nigetha tukorwo na tugithie na mbere nigetha tuhote kumutara ngai amurathi muno na andu othe a Kameme happy birthday na muthie munyita guoko muno Leila na Uhuru ni moke haha macio thikiriria hau makenyanjĩrĩria nawe mwana ana muno nĩ ũndũ wa gũka Mr. Ragalo asante sana nĩ ũndũ wa gũka ona no magithe ndukacenjeria andũ makoragwo me hamwe na kuikaithania mheshimiwa Uhuru thuri no ukorwo hindagiregie rĩu nĩ ngatho mũno umire na ikuru tene na umire Ruiru tene na umire kũrĩa Thika Road tene nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka haha nĩgetha twaranĩrie tũgĩthiĩ kũngũĩra mwaka ũmwe wa Kameme TV onawe tũgakwendera muno wendi twakwendera muno maundu mega thiini wa muturire waku na ndugathie kuraya tondu tabarira ndikirirathira kuma haha guthie na mbere ri wanjie kumenyana na andu aria makoragwo me thiini wa Kameme